ni shesheni ya iNooro TV. Maya ni mamwe mama na tukuharireirie iNooro hwaini. Hatuungi mkono mambo ya masufuria, mambo ya maandamano, mambo ya mabaraza. Kajwe haurugamiriri wa kiama kia Jubilee kuruturura mwariki munene wakyo munini wa mwikariri giti na mwigi kigina. Hawa watu mnaona ahadi ambayo walisema ati mimi nikiweka Biblia chini mna hii, baada ya wiki mbili bei ya unga itarudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Bei ya mafuta je? Bei ya nauli ya matatu je? Odinga kuga kwabatira kwa thogora wa muturire ni gitumi kiiganu kia mwigi kungathiria thirikari ya President Ruto. Mihango ya urigitani kia bugu dharara kurumirira mururugano wa urigitani magitatia wagi wa matharaita. Mehaririria mothe makugira horo Professor George Magoha ni mainikire rumwe na Wayala county ya Siaya. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwaini wa umuthi gakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma iNooro hwaini. Oro hari ugikorwo wiroreire ino ni shesheni ya iNooro TV twihokera mathaa maku tukumenyithia uria bururi wa tinda mutori witu na njira na ciiko ni wagere wa macharia ni njitagwo Ken wa Kuraya. Ni njitagwo Jabi Owajao tukiambiriria mohoro maitu ni ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite ati kwabatira kwa thogora wa muturire kwagiriire kung'urikia a Kenya niguo manyite mbaru mubango wa kungatheria thirikari ya President William Ruto. Aitongore mucemanio wa muigi mwena wa Mavoko Odinga na aruna ake agwataniro-ini ya Azimio augite ati magoti maria maragathikwo na njira itari na kihariro nimo magiriire kuregwo namo kuregana namo amakeria tondu nimo mararituheria muigi muturire. Wairo wa Nyambura niwe wina ripoti ino. Baratha ya mbere ya ngwataniro ya Azimio la Umoja nja wa Nairobi ya kuria rumiriri ayo mangathirie thirikari itafaneirio mwena wa Mlolongo county ya Machakos na ndumiriri ya thogora wa muturire niyo ethamakite. Hawa watu mnaona ahadi ambayo walisema ati mimi nikiweka Biblia chini mna hii, baada ya wiki mbili bei ya unga itarudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Bei ya mafuta je? Bei ya nauli ya matatu je? Shida sasa hizi ni hakuna kazi, kuna njaa, hakuna mkate, hata maziwa hakuna. Karibu wanaume wengine watoroke bibi zao. Mambo yamekuwa mabaya. Si ni kweli? Na unauliza mtoto ukimzaa utampeleka wapi? Sasa zile pesa za subsidy ambayo tulikuwa tunaweka kwa unga, kwa mafuta, yote wametoa hata ya fees. Hizo pesa ndio wanataka wanunue wabunge. Badala ya pesa mfukoni mwa hustlers, wanataka waweke pesa kwa mifuko ya wabunge wa dosi. Ui! Baba tuna chakula! Ui! Baba watoto hawaendi shule! Ui! Baba tunaambiwa tulipe 2,000 ya NSSF. Tutatoa wapi jamani? Atongoria a Azimio maugite ati mbunge yacokereria kiumia giukite makambika mitaratara ya guthondeka mawatho ma gucokia thi thogora wa muturire, wira uria maugite ati nduguthingithio na njira o yothe ni unyihu wa namba thutha wa arunao guthamiria wihokeku wao thirikari-ini. Next week tunafungua bunge. Tukirudi kule sisi tunaenda kuwapigania bei za vitu zote zirudishwe wapi? Bei za vitu zote zirudishwe wapi? Yule ambaye ako na uoga atoke aende.
kwa sababu yale mambo tunafanya hapa saa hii ni ya dume sawasawa. Ngwatanĩro ĩno nyitĩrĩire atĩ ndĩkanyita itemi mũbango-inĩ wa kũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka, na ambunge ayo mathĩtwo kũrĩa megũbatarĩkana gũkinyanĩria watho mwerũ wa IEBC makawĩthamba moko. Mkirudi kwa bunge, kaeni imara, kataeni sheria ambazo zinarudisha demokrasia yetu nyuma. Wale ambao wameenda juzi kule, hata sijui wataenda nyumbani wapi. Tutakwenda pande ngambo ile, kwenda kabisa. Sisi tuko na wananchi, tunasema wale ambao wako pande hii na wananchi. Ukitaka kwenda pande ile kwa tumbo yako, kwenda kwa tumbo yako huko. Sisi hatuna haja na wewe. Ni afadhali tubaki wachache ambao wako na msimamo. Odinga no augĩte atĩ nĩ mekũng'ethanĩra na mũbango wa kwendia kambuni cia thirikari, Machakos makiuga mekũhũthĩra njĩra o ciothe kũgitĩra kambuni ya ũthĩnji wa nyama na ya thimiti. Kama mnataka kubinafsisha viwanda, jameni msije Kenya Meat Commission. That is our last line of defense. Ama hata kama ni East African Portland Cement, makampuni haya yakiendelea vizuri bila wizi, yatatafutia vijana wetu kazi. Ukweli iliyo kwenye kwamba Ruto mwenyewe anajua ati hakushinda. Anajua kwa roho yake ati yeye kufanya nini? Kila Jumapili anaingia kanisa. Maombi. Ukiona mtu namna hiyo, anajua hakuna hitilafu. Thutha wa kwendia ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na thirikari mwena wa Mavoko, ngwatanĩro ya Azimio rĩu yugĩte atĩ ĩkũroria mĩhang'o ĩno mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, ĩkĩambĩrĩria na Siaya mũthenya wa rũciũ, Busia mũthenya wa Kiumia na Kisii mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Ngĩribotera iNooro TV kuma Mlolongo, kaunti-inĩ ya Machakos, Jetagwo wa Weru wa Nyambura. President William Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua nĩmatongoretie kĩgomano gĩa kenda kĩa magavana kuma kaunti ciothe 47 kĩrĩa kĩratanywo gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 2 mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Akĩaria thutha wao kwambĩrĩria gĩikaro kĩa mũthenya wa mbere, President Ruto augĩte matanya mao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ciothe nĩ irarutithania wĩra na ũrũmwe hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ mamĩkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũtungatĩra mũingĩ. Njenga wa Wambui ena riboti. Naivasha County ya Nakuru nikuo kĩgomano gĩa kenda kĩa magavana gĩtabanĩirio gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua, kuria President augĩte matanya make thutha wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra thirikari nene na cia matũra nĩ irarutithania wĩra hamwe hatarĩ na gĩthutũkanio. We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. And that governance is happening both at the national and the county level. And because the elections are behind us, we have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. There are pertinent issues that will be discussed today. Some of them that are fairly easy. We have court cases between the county government and the national government, which is self-defeatist because the lawyers on both sides are paid from the public coffers. President nĩ athing'ĩrĩirie bata wa kaunti ciothe kũrutithania wĩra hamwe hatarĩ kũgayũkanio nĩ mĩthingi ya ũteti, akĩũria magavana metĩkĩre kũnyitana moko hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari matũra-inĩ makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri na ũrĩmi. We must forge a united front. I do not expect any member of parliament or governor or senator to say they will serve only the people who elected them. The same way, I will not serve only the people who elected me.
Mieri mihituku magavana makoretwo magitetia ruhonge rwa kigina ni gucererwo kwa mbeca iria igayagirwo county. Ndereti iria president aririirie na njira ndikiru akiuga thirikari ni ihotorete gutigirira mbeca iria igayagirwo honge itiganite cia thirikari ni ciatumwo hatari gucererwo kugiririria kuhotoma kwa mihango ya gutungatira muingi. This summit offers us an excellent opportunity to work out a solution that will alleviate the distress suffered by business which have been pushed to the brink of bankruptcy by long-standing unpaid dues. Kigomano giki giguthie na mbere kwa ihinda ria thiku igiri, thirikari igitanya ati gigithira utongoria wa kaunti ciothe 47 ugakorwo kiaria na mwario mwe makiria hoka ni gukinyaniria ciiraniro iria thirikari yerire Wanjiku. We are now going sector by sector, discussing matters of health, the key program of universal health care, financing of KEMSA. We have done the economy. We've been given the overview of where the economy is at and the plan, the Kenya Kwanza plan, and what it is that they want to achieve and how we can plug in on value chains, on agriculture, on trade. Grifo iNooro TV, jitagwo Jenga Wabui. Makirima aikari a kaunti ya Siaya ni meyumiritie kuheana iteo ciao cia muthia kuri uria urari minister wa githomo Professor George Magoha. Mwiri wa Magoha utwaretwo thukuru-ini wa muthingi wa Yala Township kuria andu megwikinyitie kumugera uhoro mbere ya mathiko make muthenya wa rucio itũra-ini ria Umilu kaunti-ini ya Siaya. Wanjiku Kimanini aratariria. Shukuru wa muthingi wa Yala Township kaunti-ini ya Siaya kuma kanini nginyagia kanene aikari makiyumiria kwa wingi guka kugira uhoro uria urari minister wa githomo Professor George Magoha. Mwiri wa Professor Magoha ukinyitio kiharo-ini giki ukuitwo na ndege ya mbiraru uri hamwe na family yake. Na thutha wa gukinya amwe aria mekinyitie kumuhe iteo cia muthia matithite kiha kiao na maithori. Aruto wa cukuru uyu wa Yala ono mabangite raini makinaga nyimbo na marabeta magutambura wira uria Professor Magoha ararutite kuri ruhonge rwa githomo. Watu wengi wanapenda Prof Magoha, watujenge kanisa. Magoha arari umwe wa memba bodi ya cukuru uyu kuma mwaka wa 2016 nginyagia gukua gwake. Arutani na memba agi magitariria ithenya riake kuma atuika mumemba. Outside there very authoritative and very authoritative. That is far from Professor Magoha we knew here. Somebody that had children, especially from the destitute families, at heart. You could call me right in the middle of the night. I'm told students are being sent home at school. What do we do to try and rescue this? The students and the community around here have lost a gym that replacing is not anywhere close. During the time that he became the CS, he has contributed to the building of 2 state-of-the-art hostels, one named after him and the other named after the former president Uhuru Kenyatta. Since he was chairman from 2016, the school has made tremendous growth, including infrastructure. As indicated on the banner we have put there, he's done the gate, he's done 2 big hostels that carries over 1,500, right? He's done the cabro we are standing on, and he has done actually 12 classrooms which are under construction. So as a school, we have really lost a very critical person, stakeholder. Mwiri wa Magoha ucokete ugatwaro gwake mucii gicagi-ini kia Umiru guku Siaya kuria ekurara gicakayo ni aikari. Igongona ria mathiko rigatabanio rucio cukuru-ini wa Nderwa Kang'o kuria atongoria ikiro itiganite matanyitwo gugekinyia. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria tukumithia magi maingi.
Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Miaka ere nituonete Ngai kwa wedia wangu ndo na inywe clients aitu nituramushokeria gatho muno nitondu ni nyumu tuhotithetie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Reu nituramunyita ogeni 11th of February tugikungwira miaka ere ya wedia wa migunda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hora thimo 0721 260000 o book gite giaku. Amara Realty, for your peace of mind. Kabuni eno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ungihota gwiciarithia mbeca ciaku. Ndina miaka 6 kwao ninginyitie mburi 30 ndaciona ikiumaga ningenaga muno. Wina mbia ciake ciokuru-ini Maridadi Motors no uturi umiriagira toria ndimiriagira tondu ngoragwo ndimieterire o mwisho wa mweri na ni maheaga kindu kiega kakena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Oregi nitwacokereria tugithii na mbere gicunjĩ kia memba a kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee nĩ marutũrũrĩte mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu David Murathe na mũigi kĩgĩna Kagwe Gĩcohi kumana na kĩrĩa marauga nĩ ũkĩrĩku wa mĩtugo na mĩtaratara ya kĩama. Matua maya mahanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa abunge 30 a Jubilee gũtũngana na President William Ruto thigire-inĩ wa iregi na ona makinyagĩrĩria mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni nĩ agithĩtie kĩene matua maya. Julius Karaithi wa mũnene nĩ aratarĩria. Gucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩu ironeka kuoya mwerekera mwerũ thutha wa mwahu wa atongoria a kĩama gĩkĩ kanjũ-inĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kũiguanĩra gũikia nja mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe na mũigi wa kĩgĩna Kagwe Gĩcohi.
ona gũtuĩka ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte atatũ aya makwamba kũrũgama kwa ihinda mũira matua marũngĩrĩru makinyanĩrio. Ndariri ciothe ironania mwatũka matu-inĩ maya marĩa mateanĩirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, akiuga makinyanĩirio nĩ athigani ya kĩama. Hata kule Nakuru nasikia wengine wamekutana wachache, wameongozwa na wale ambao walienda State House kule juzi na kusema ya kwamba ati Jubilee inaamua kutoka Azimio. Hiyo ni jambo la uongo. Kioni augĩte gũtirĩ kũndũ kĩama kĩrathiĩ na Jubilee ndĩkweheranio na mwaho wa Azimio, na ona mũtongoria wake Uhuru Kenyatta gũtũra kĩama-inĩ kĩu. Mimi niko hapa kama Secretary General wa Jubilee. Jubilee itakuwa Azimio mpaka mwisho. Uhuru Kenyatta atakuwa ndani ya Azimio mpaka mwisho. Wale ambao wameripwa kule State House kuja kuharibu vyama, watu ondokee, waende, watu wache, wananchi wanaumia. Azimio ndio mlengo ambao utojali masilahi ya wananchi. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mũcemanio wa kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ũrĩa wĩkinyĩtwo nĩ ambunge 14 a kĩama kĩu, maiguanire kwamũra mũmbunge wa Iala Kanini Kega ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, Rachel Nyamaĩ ta mũigi kĩgĩna, na Adan Kĩnan ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kwa ihinda. Na Kioni amenye kĩama kĩa Jubilee ti kioski yake na ti nduka yake. Atiokira ogone kuri ogone mutwe akauga ekorwo na guku. Ithuĩ tutuĩte na matua tutingĩcokia bũrũri-inĩ ũyũ witũ harĩ maandamano, tondũ andũ aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, na mau nĩmo mathĩna marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩarĩrĩria tũgĩka oversight ta mbunge ya bũrũri. Ambunge ao nĩ maiguanĩire kwanjĩrĩria thabarĩ ya kwĩyeherania na mwaho wa Azimio. Ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria thabarĩ ya kuma mwaho-inĩ wa Azimio, tondũ tweka mathabu maitũ turarora uguo tukona tutiria ageri momwe, tukona maundu maria o marauga twike, twambiririe gukorwo tugiikia mahiga riria tubataire gukorwo tugiethera andu aitu kiria mabataire gukorwo makiria kana magwikira muhuko, tukona tutiri thabari-ini imo. Na chama imeamua kwamba itaenda kuzungumza ama itaanzisha mazungumzo na chama tawala ama kufugufugu tawala kutafuta namna tunaweza kushirikiana na wao. Marũa-inĩ marĩa matũmĩirwo o ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo, Kioni andĩkĩte irũa rĩa kwenda gũthuthurio kwa amemba aregani ya kĩama gĩkĩ magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwagarara mĩtaratara ya kĩama, kwaga gũtĩa honge cia kĩama, oro hamwe na kwaga wĩhokeku kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno, na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere wa ofisini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika
Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass, Vuka Lands Limited, mena brotisha 50 by 100, Ithanga na girigana rimwe rĩa 50. Matu, broti hutetie fara ya Arami na girigana rimwe rĩa 95. Juja Farm na girimagana 50. Kamakis Bypass 40 by 80 na girimagana 990. Muthara 40 by 80 na girimagana 550 na ku Landless Thika na girimagana 950. Site visit ne o muthenya na guthie ne free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Atiriri, tigana inani. Nitiramenya uria ndireka. Pesa nyingi ni ciakwa. Tareke ici uria ndireka na mu. Yonga. Niki. Murenda munjira kuwa thiku na taitu. Rure, nitumubuate tukarore. Tumubuate. Tune. Kone guku. Ndio cio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ini, makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici gyo kahe mwe gyo kahe kahora. Ni ndironetio Baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya! Niko. Ini, goko kwa ndagima, gutire buro tie tari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima. Nekuga na gweka. Yani. Mwera cirothire no mukariganirwo ati mahitia mangĩ no maka o DPP aheane rutha nigetha mawithdraw. Nginya ndenda mbeca ciakwa. Oe mbeca kana mbaca? Na rĩu ũigĩrĩire 2,000 na gĩcungire nĩkĩ kĩega? No, I never been someone shy until I seen your eyes. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Na tugicokereria Tugithina brandi ati mihango ya urigitani thibitari-ini cia kaunti ya Kiambu ni thararite kurumirira mugomo wa arigitani aria matetete kuhinyiririo wira-ini wao oro hamwe na kiria marauga ni wagi wa matharaita ma gutangira arwaru. Itacokia riri riukite riri gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi atacoketie mwerekera ungi wa kugeria guthinga mianya ya kuria mbeca cia muingi ciuragira na itanya ria kwenda kuruga ruhonge ruru au kinyiriria motungata kuri muingi. Ici ni imwe cia riboti iria tugukorwo tugikurehera mutaburuko-ini witu wa thaa ithatũ. Hau niho tugutirihira mutaburuko witu wa mohoro wa iNooro hwaini tugekiriko tucemanio na ciehanda thaa ithatũ. Mutauri witu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njau. Igetwo Ken wa Kuraya.